all there. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwandikani wothe hari maundu mana aroraga. Wa mbere ni skills, wa keri ni ability, wa gatatu ni attitude, na wa kana ni mindset. Thioge adjustaga waigo wera nduragukenia, it's okay to change na sacrifice ni ugwika, but over time reke besha citikagwa thĩ ate nicio cirakwira ruta wera uyu no raigwa uri ongeni uragukenia. Approach wera waku na confidence. Mutego-ini wera gwithagio ni kuguthwa makofi manini ne ndagitari ndiwe kana ni akwirishia VJ wana maundu mothe mathi uria nie bangite tuguthie nduka iyo tuke na mbica cia CCTV na ukorwo kinyitwo geni ni thigari cia JPAL we niwe ukunjira thina ni uriku na githe we ndukoretwo ukihitha maundu umuthi no nginya amenye uma. Good, thank you muno guthi na mbere kwirorera Inoro TV. Ni twakorwo twarikia kaumura magatheti tio na Njoraga wa Githinji ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga. Riu reke tuingire nderetini tukirora horo wa uteti na utongoria na thini wa studio. Kamau wa Kang'ethe hena gikeno akiamukira muheshimiwa Jamlake Kamau. Muheshimiwa Jamlake Kamau ari mubunge wa Kigumo. Kigumo ni kuria county ya Murang'a ni kundu nyendete muno Kigumo. Mheshimiwa Jamlake Kamau anakurare minister hinde ya thirikari ya Moi wa Kibaki. In fact ni wathondekire Nairobi ino tiga yacokire guiga ikara uri andu a Nairobi makionaga ikaire. Jamlake Kamau riri ari waziri athondekire town ino ikiagira muno. Anarugama giti kia governor kuria county ya Murang'a kura cikaga kuigana. Twina kethini wa studio. Na ndungiaga kaundu ngiuga kana kiurio ngioria mheshimiwa tiari muno kurio kiuria kana na kuigwa maoni maku kwetukira 22488 na mundu na yaka waruta Ken wa Muthithi kana Nyanjui wa Muthithi kana Charles wa Gas we haria 77 ona kana Njoro Pesa andu akwa Ngogoyo kuria Metumi no murie mheshimiwa kiuria o giothe kijetekeria ndimwamukire thini wa studio nigetha tugicire cia uteti na utongoria goko florine. Mheshimiwa Jamlake Kamau, good morning na karibu sana. Asante sana Kamau. Kwega muno. Kwega muno ni kujita muthenya umuthi. Wewe garana kuma gatene. Miaka mingi. Very good. Karibu sana. Ni gatho, ni muno makiria. Ni tondu wa kujita muthenya umuthi. Tuke tukiaragie maundu megie bururi, maundu maitu, andu aitu, rakorathi. Na mimi na shukuru sana kwa hiyo nafasi umenipatia. Karibu sana. Ndikana ngwamba ndege kuhe ndake umageithie tondu andu wina waingi kuria Kigumo kuria Murang'a goko Gikuyu-ini goko bururi-ini ona nja ya bururi. Abe umageithie mheshimiwa. Ndoga muno je kamweke aka wa mbere ndi mugeithie athikiriria othe a Inoro TV na ndimwire muthenya wa umuthi ni twoka ringi guku tucire maundu maigana ona megi horo wa bururi witu na itautahia muno ni mu bururi maundu matirathi ura kwagirire no icio ngwicia ntugukiaria Kamau negua koguo no ngeithi hari hothe mundu ari aigue free kiuria giothe ni ndi tayari gucokia negua na ngwiciria hihi Kamau tiga hihi no nderetio no nyonaga ta mathaa mataiganaga muno ari mu nyona tareri muno Kamau no tukuthi kuthiro wakwagirire no lakini niko tayari na narusha wajuria nduire okenye no na no thiaga hapa na pale na urio kiui ndaigwa no iga ni nyonaga kuria kwa andu metago DCP ni matimaheni ku ni kudathire na ku ni ku nduire na nju ntukoria ndeto icio tondu he handu hakinyaga naguo
mite othe gekatea igatendera ndio nä rä o gä kå kä anå gä kinyaga kå no nginya twä bange ithuä ta gä kå yå gitå na tå ige maå ndå maingä nja ya personal issues twambe twä cirie å horo wa rå rä rä even Kamau tå tanamba gwä ciria å horo wa we å rarå gama haha we å rarå gama haha we å rarå gama haha twambe twä cirie rå rä rä witå future yayo yeah. To me that is the most important thing na go cihinda tu kiaria niki giatuma wikirire undu ucio na ciugo ino ritoguo nginya wauga future ya ruriri kai hatikaine uramiona atia undu ucio ndaigua okwete no rito muno ngoro-ini yaku Mheshimiwa Jamrek Kamau niki Kamau oe mundu kurari ndatungaga wa ndugu na history ekuo ya maundu maria mothe manahanika thiini wa bururi wa Kenya megi mundu itagwo Mugikuyu na tutiguthia haraihu gucokio hindi ya korana na bara ya 2007 ni ukuririkana wega muno Kamau hindi iyo twombanirwo ni nduriri ingi ciothe he kindu itagwo 41 against 1 na hau niho eventually bara imire na icio ni siasa cia kuhura andu amwe nigetha yangi manyitane na riu hau Kamau niho twerekeire kinya muthenya wa umuthi na riria ndaiga twi hatikaini ndiroiga ni Kamau wi wika ukorwo hatikaini kana nie ndi wika ndaiga twi hatikaini ndari uhoro wa ruriri rwi rwothe rwitu mundu itagwo Mugikuyu haria hothe ari Kamau na nie no ngwire tondu ningituire guku kahinda karaihu maundu maria urona thirikari igika ungirora ciana citu iria cioragirwo kana ciakuire hindi ya demonstrations waigua twathi guthika ciana mwana Murang'a twathi guthika Kiambu Nyeri Nyandarua Kirinyaga Meru and so on and so forth ni anini muno ayire anakuja ni tondu ni tahari a calculated move ya gukorwo Gikuyu gitu kiitu outside government na gituike riu ati twekirwo ni kana mundu tagwo Orenti Mama aigire lairo like an envelope ati Gikuyu mukuiwo bahasha muiganire ki bahasha ine that was some time ago na riu oro ucio ti tori wathira tondu warora maundu mara mekwo tariu umuthi andu itu othe no mawira marahutwo every single place parastato kuravutwo wekirwo kipu tiga ni uru wekira mundu no ni wega gukirora atiriri aikoro thirikari iho ri niki kingituma gutwike the ciana citu no cio iravutwo mawira there are many other aspects kama ni ukuririkana wega muno murira nuthu merire mithiru ni personally ndari handu getagwo Goda tuthiete function ya kanitha na tu bururi wetagwo Free and Democratic Nation ati mundu no athie handu hothe atakuria rutha besides ndionaga ta he mundu uhoya rutha agithi kanitha kurikia kuma kanitha Kamau twakurire thigari nyingi muno handu hetagwo Goda kuria Kigumo Goda na tori na andu ingi battalion ya andu igana na akiama kia DCP na riria twakinyire Goda ntwakurie thigari nyingi muno hau na personally ni ngiuma tondu Kamau ni nyidirwa normally go full throttle ngiuma ngirihe thigari cio ngimturia atiriri tumete kanitha niki kiuru tweka na mahitia mariku ni watho uriku turabunja ati muke mutugiri nie Kamau no tia gas ndambirie wikirio inde maguru ngithio maguru tonda imire ngari rungiambirie guthi haria mari na gukinya haria mari Kamau ri andu aya maranyona makora ngari nao gutiona kwaria nani uguo na kiuria giki woria nduracokeria nguria munene wanyu no gutiona kwaria nani ndakuhiriria u agathi uguo athi uguo nigu ndacio kumenya baadaye ni andu njui in fact amwe Murang'a gwitu very people I know very well na ruma itongotio ni thigari iria cikire kuu riria magirie bio mukiuga hathire mundu wahithukani kiuga sawa
Kejokia ngari ngiwa rugugera gacira kangi he tondu njirike nyingi cia coro na ndatuire MP wake umuti gacira itoiku ne wewe coro cio coro cio no Kamau kengikwira ndaigerie ngari yakwa ngicoka ndonie ngari ya iro ndogo ya tear gas ni maibiro kia tear gas ngari ni yakwa ngicoka ngigwa rithathi cho thatu twa cia horo iguru kana cia horo ngari ni yakwa Kamau ngari yakwa ina rithathi cho ithatu na Kamau ungimenya ngari ethiaga uguo tondu ni ndakemberia thabarĩ ri haria njikaraga muno wa left ri ono muthiri racenjia gicio kiu rithathi itukairwo gicio kihuru mwana right itagetete haria njikaraga ne gikuru Kamau ju mundu ndakunina ndu gakiuga atiriri barata ici tutiraciona mwana uriku itironeka kungi itironeka kure kwa Jaru itironeka kwa Kalenjin hakuna pale ingine Gitumiro na Mount Kenya na kiuria ni atiriri nire twakinyire siasa-ini Kamau ati no wenda kuruta mundu muoyo ni tondu wa utongoria. It is very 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 unfortunate tukariganirwo na ni kurikana moyo wake pakati uraga siasa ni siku moja uthio ikie kurosha ukiinuka ki tawashida washidwo ri hakuna bari idinyi dicideto na getekera no hedo he kundu githiete na no ndirageria ringi so ni kiundu kia makiri muno Kamau na ni kiundu kironania to ni kundu kuingi gwikitwo uguo haya thank you moshi niyo ni bara iroreirio andu itu about Kenya bara ino ri moshi mwa jamureki Kamau ri muroreirio bare no ninywe mwereheire kana kurehererio aya wogate jawa thirikari no ndarora mucimo thini wa thirikari ri akodira hitia ri ndiona gikuyu mwena ma CS cabinet secretaries mwena ma PS kuna directors ma chairman ona deputy president ri githe ndoimete oguku kwanyu wachoka wauga ati mweja wa thirikari na ati ni murafutwo rekone kirafutwo Kamau na ni ndiona ma minister manyu PS heki rwetagwo lip service ni kugatire Kamau umuthe no igonye president no juke gutwe CS fulani right me CS no head of that ministry no the accounting officer mundu ria oigaga kigina ni mundu tago PS kwe kodi mundu wa guthaka na theri nguga gutwe minister je guigere PS wako hau ndukaria gutire kindu koiga muthenya no umwe ona thimu yaku no jaye kwa njora githimu wa mundu riko what powers do you have nikio ndia kwira ati guthana na ngoro the minute twaberia guthaka mithako ino ya siasa yokora kothe muyokora that is where we end up na mithako ya siasa yokora ikona PR nyingi muno makiria ubona mundu arathie ku launch program akahuthira milioni 100 na kaundu kwa athi ku launch na ka milioni 20 what are we doing twekorire ati haha Adwa tondu wekoretwo weja I will tell you the whole uramona kumoro ya twathuranire kego ya twekorire tatwire twekorire ati haha ni uwi diari murengo-ini wa UDA wendo wakire mwazimio ni ndari mwazimio na ni ndaregire uthi UDA tondu I knew ni ndamenyaga mathina mara mekurukuru andu atona corona o by the muhecire kengwire ri andu maugaga koro jamurikie na UDA ucio ni wakire yes but you see heki mukitoko principles ndi makonda thire UDA maybe I'll be the governor today no diuria hingie kiru ne andu aya tondu magucariria mundu makaringa kagucariria Kamau karinga ruri you never know what would have happened ningi wathiri to ni history andu ayo theri twalukona okuria bugeri nini huko siwezi na ne hojiraga andu itwathiriri ti ati nigitira ko Kamau to be frank ko nigitira na patana kio pio kia muraga ati no nginya jikiriri igiathire UDA but I was not selfish did that because selfish in my own political life daigire community yakwa to ni ndiramenya thina haria uri haria ri one day ni maoka na mone nima ureje mwatwiraga ni horo amba haya riu twekorire ati haha riu twekorire atiriri wona makio athirikari ri tugitekera because andu ituru maigiri atia no twamenya he handu hakinya hariru riu atwekorire atiriri
riria Ruto oire Rigathi wa Gachagua as his deputy riria mambiririe wira hau niho thina wambiririe tondu Ruto ni onire Rigiji tikau ti mundu wa ikarira ti mundu wa kwira ati right left whatever it is no na hau niho thina wekire atia akiona mundu uyu ni akugia no nginyagia tinio mirio the no riria nake Rigiji arugamia kidete bara imire handu hake na riria igatago ni muririkanaga ona Ruto mwenyewe igaga ati tiwe yet watukino wahoraga mathimu kwa andu maheirwo mbeca na kathi kaicio no nyuigwete amshua na agikorwo iyo ni ugu niwekaga ri koguo automatically enda kuigata Rigiji nigetha ekere mundu wa kesa uria kwenda wikege atia eke nirikana Rigiji ni atwiraga wega muno riria ciana cioragirwo cia Gen Z hau no harikirio akiuga we ndagwitikira ringi ciana cioragwo thiini wa thirikari namba 2 akaonyeshwa inje no ruri Ngai niwe uyu maundu mothe tondu mbango ria bangitwo ni aremire weritwo ati wona Rigiji ikionja mieri 2 hakuna mtu hapo umuthiri muthuri ucio ri no raiga Mheshimiwa Jamrek Kamau urenda gutwira president no amene ruriri no ndo wa mundu mwe keguro siasa ithia Kamau na riu at least ni ndimona siasa we mutanga we ni uyu horo wa siasa nigetha twina mwiroreri wakwa tondu exactly uri hathia ni u political base ya in community ni koragwo na leader wa community 2022 William Ruto okire na agiteithiririo ni aria mamuteithia gikundi Gachagua in fact muno na icho ndikiaria muno tondu ni njuri mateithanirie but at the end of the day Ruto onaga tari owe munene wa Gikuyu riu riria aigatire Gachagua eciragia Gachagua guthia thire na Ruto atuike no munene na arehe mundu ungi hau na muhote guthina mbere kwagirire that is what failed na ru kwa fail uguo ri riria Rigathi atuika niwe ru wanyita Mount Kenya na Mount Kenya na mamwitikira uguo ri mufuasi wothe wake ri no nginyagia hurwo kana atumirwo andu akiyara kana indo ta icio maundu ta mau nigetha amakio nigetha speed ira Gachagua athi nayo ri atia uthi nayo but I can tell you this no kiguoya kingikona guoya some of us miaka atu na kama uli tugituika andu guoya ri ciana icio tugucionia ki koguo hau niho thina wambiririe na hau niho riu haria turi muthenya wa muthi no gitikira na ni wonaga Rigathi wa Gachagua is controlling 90% ya kirima muthenya wa muthi na bado ndaigo hetu tuhiru bado tugituroka na tugiuka ri andu kirima tia kigu ni ogyo muno ohegita magathira koguo hii maneno ikikuja si zote requirements atirere riu weke amaine kia DCP Mheshimiwa Jamrek Kamau no ga wina gituro giothe kia amaine kia DCP ne kia makiria gitongoragio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Cleophas Malala wina gituro ku gituro kia national o giothe kia amaine kia DCP no kwa tuire ati mundu wothe uraruga matonde yakirwo magavana niri ndagiru ni gutake any position okay good ndakurigo tondu riri he handu harakinya na ndemutumire message ni atongoria aria angi athure inyu andu a DCP mugakorwo mutirenda ona andu aya aria memwena wa president makorwo mageka micemanio makorwo magicemania na arumiriri yao he Mheshimiwa urajiri ati arathie kundu na atwara uteithio kaugiririo hatari gitumi rugama kama guteithiririe yes please ni muratorerete democracy ni ohegire Wanjiku higite takanyui Wanjiku ni ahota kumenya uyu ni mwendi wa ruriri kana uyu ni mundu witu tofauti ya micemanio itu iria ithukagio ni thigari ti Wanjiku ni thigari uria twahorona rithathi micemanio ya muno uyu ngeko ni rathukio ri no Wanjiku we mwenye no na rithathi ni kanua kuga acha tutikwenda acha ntwarega what's wrong with that no Wanjiku uyu kura tukara cocerwo ni andu a DCP hena evidence ya gucocerwo kwa wapi hiyo mimi sijaiona
tunio o atene asociated kana oni asociated taru ira no ni kimorori okora handaga no ngituka no asociated ya tumirwo wajiku ne athukite biyo muthuku maya na ndarere itharu na mundu kama ugekwire ataki mchezo ona ukoro ana jata no na jata ati ono ngiruta wira takanyui kana ki uchoke uthi against wajiku kama you are gone completely and that is how it is na ni muthenya wa muthe kama genetio ni direction area ruriri turuatic ati ni maregete kwimena tone amene na ni horo ama kamundu kana menunu mundu wiki atia wimene haya ndathikiriria andu aya ngemoshimiwa ri no etagwo kugwitu goko gwe kabira ciothe in fact ongenda kuona Kenya kabira cia Kenya cikoragwo ro media services utie kabira uko gutari ndathikiriria ona na kuujariria ngumagara oguo ri nita andu ukaigwa kabira cigekiwa atiriri giko kina entitlement yake ya riri moya president ri mukihura na komoshabia Ruto niwe president arokagirwo orucine na kuratuika agikuyu no tarugirora andu aruriri rwa Jaruo ri matire na thina na president andu aruriri rwa Somali ale makana guko Somali matire thina nake Baruya matire na thina coast matire na thina no mugikuyu ri no we turoneka te na thina na president na mugikuyu age thina na president ni tondu wake no nyende tumenye no horo cio ni wa mate ni mukoragwo na entitlement ati hoka mundu ungi atongoria bururi ni thina no inyu ni nyu murenda gutongoria iyo itago propaganda iratorna a certain narrative and I can tell you kama narratives matuko maya ni cirutaga wira and no ri hede ya mo ibori atiriri hede ya mo ire ati no giku kia huraga moi orega ri mo giku shikugo ri mo giku andu acio the nyuma ririkana mahura moiri kweri mare moiko gikuyu kiari motiva yitu ya na moi wake pakura okire baadaye na eventually gituka president but his entire country no gikuyu na narrative rarehwo nigetha bare no igwa Ruto yoneke tare ya gikuyu ika but it's not bare no ya Ruto kama I can tell you ni bara ya muigi wothe wagathagu ona ku Nyanza oraedio horo waku umuthe ngerete ndurathoma Raila roiga atiriri no ire ati mena agreement na Ruto ya kumunyita goko 2027 na tono yo nake warutaga wira ri watu wagoje tu hii maneno itatokea Yoria kiuke gazeti ine itatokea kama na nikiorona mubangorora bango kinya kuria gwitu ni ati no nginya ukona andu na andu gutuiria andu kama ukuma hindi ya independence ira twethaga wi yathiri ithi gutiri andu mendagia andu meta gutukunia kunda gutume gati ciothe mari kinya komerera wari kuwa huko wote na nyuraigwe kinya munene rigi akiari horo andu acio akiari akiugo horo wa andu metagwo komerera ni no ri twa babe hold on mwashimwa mundu atuika komerera atuika kuda gutume atuika gati tondu tiwake amakia DCP asha atuika kuda gutume ni kuda gutume ni kugathia ti ko ni kuhuthio muno ni mundu yani wa gutuma tu ngutaririe kuda gutume nyetha kinya muikari ya understand maunu mayoranyo hau ngurehera maye mariku ngwira kuda mau nitinda ikurehere ndio makuda karathi gutume no go kire wada akwira ukire muhunu Duli mundu ndatuika kuda gutume ni tondu mwena fulani atuika kuda gutume agatuika komerera agatuika gakunia ni tondu ni arendia njira iria muingi wao urathira good no kawega mwashimwa na direct no nejaga ndirakena niwe thank you tondu we waragi na heshima tondu mugikuyu arenda atia mugikuyu ri wa muthikiriria ni arikanie na Ruto oguo tu arikanie na Ruto ni ahenirio ndani makiugaga ni riu makiuga kinya tungatirie mukega bukirwo na Bible otoria muthungu kiye na Bible riu agikihenia atungatiri othe akihenia andu aitu othe na makihene kana magituka kuhenio koguo ri mundu
uhenetio angimenya ni ahenirio kagatea mona arakaraga karakara no kaima kundu kuriku wagicoka uragirwo ciana biacara ciaku cia nino taruka monyo arikana ria twari na demonstrations guku mathiaga duka ya muiko makaruga oge magathi muiko nigetha kuoneke tari ithuĩ turahora gĩko gitu. It is wrong Kamau. And I can tell you Kamau no ikorwo wi muono uri kura support muono uri kana muono ka muono uri. It is only fair ugitikira siasa iko na njira yagirire na mundu wa muhitiria you all aya ndenda tuhomoke mheshimiwa ni thaigire no mbere yo ri ni ndireroreire mutongoria wa kiama kia DCP mheshimiwa Rigathi wa Gachagua second deputy president wa republic akiaria na Wairũ wa Nyambura tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na arakiuga akĩrĩ na arũmĩrĩri matingĩkeneanwo o ũguo ndio kuga tuhoro wa mĩario ĩyo na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro tondũ hĩndĩ ĩrĩa tatwĩre akendiga kũrikĩria ndeto icio makĩria ma kĩũria kĩu ndecirie ũrori horo wa united opposition perfect ũrũmwe wa kĩrĩma na mheshimiwa Rigathi ũiguano wa opposition kureti guthio ũguo ici cia kĩrĩma kura mamilioni reke kwĩra atĩrĩrĩ siasa nĩ kĩndũ gĩtagwo is a strategy ya gũkinya harĩa mũndũ akwenda andũ ao makinye na ũmũthĩ na ni horo wa ma opposition ĩngĩ kũnyitana na corona ũiguano hau nĩ ũiguano wa opposition no tukorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno makĩria tondũ angĩkorwo Ruto maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩkũ nĩ marathiĩ na nĩ aretha kura rĩngĩ nĩ kuga gĩkĩona rĩa kerĩ rĩ inyuĩ maigoya ti ũrathangĩka na tũngĩaga gũkorwo na ũiguano rĩu wa opposition iyo nĩgetha gũke one flag bearer anyitwo nĩ andũ acio ũngĩ othe tukahũrwo kĩroko tũngĩaga gũkorwo na ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩma ũrũmwe that is the most important bit nĩ tũkaringwo na rĩu hau nĩho strategy ya thirikari ĩrokĩra ya kũgeria kũhũrana na ũiguano wa opposition matikaiguane nyonia kũndũ tagwo Banisa monokire maragũra candidate witũ it is very unfortunate muragũrĩrwo mũndũ inyuĩ murarĩ not horo it is okay candidate wanyu aragũrwo it is okay mwena mbeca ciothe na everything tondũ mshana katharika icio nĩ agũtuĩka mũndũ toyo ũthia na mbere mũndũ atĩ candidate wanyu aragũrwo and they try to do all those things rĩu kũu nĩ kwĩkatirĩrĩ nĩ ũiguano mageria kũruta thĩinĩ wa kĩ o united opposition no rĩu twakĩrĩma rĩ kĩrĩa kĩragerio nĩ ũrũmwe na ũrũmwe ũkũhũrwo na njĩra ĩno Kamau ũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu ũigue kwĩna kĩama kĩrekĩrwo kũu funded very heavily funded ũthiĩ Mũrang'a kũnja Mũrang'a ndaigwo na ici ciama igĩrĩ kana manyitane ndigũtuĩra gĩgota marĩtwa kana makĩnyitane no sawa no icio ciothe ciroka ta kĩndũ kĩretwo third force kana nyamu yumĩte ĩretwo Kenya moja na Kenya moja kama maũndũ kanahenio nĩ mũndũ na ũmwe nĩ ya William Ruto that you will tell me tondũ wena wĩra ũrĩkũ siasa unajua siasa vile naenda alright nyuruona Kenya moja no mwaka huru na thirikari na thigari aritha mũcemanio nyono mũni mũthenya ũngĩ mathite mũcemanio marekĩrwo red carpet DCP ya wĩkĩrwo gunĩkĩ Karonzo na andũ ake twaga wĩkĩrwo gunĩkĩ because this one Kenya moja andũ acio mekuo maseneta na governors a few kumurangana kũngĩ guothe are you telling me that andũ acio nĩ thirikari iratũma kwa gũtũma mũndũ alright no ithuĩ tũngĩthiĩ nĩ rithathi no mathiĩ nothing Kamau no gĩa tũhingũra maitho thengiũ mheshimiwa twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria mwĩroreri studio twĩna mheshimiwa Jamũrĩki Kamau kuma kũrĩa kaunti ya Mũrang'a ndũgathiĩ haraihu
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hing. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Uyu ni agwa mutego-ini. Wera gwithagio ni kuguthwo makofi manini ni ndagitari. Ndiwe kana ni akwirishia VJ. Ona maundu mothe mathi uria nie bangite. Tuguthie nduka iyo tuke na mbica cia CCTV. Na ukorwo kinyitwo geni ni thigari cia JPAL. We niwe ukunjira thina ni uriku? Na githe we ndukoretwo ukihitha maundu. Umuthi no nginya amenye uma. Nĩ horo mwega nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ tũtirihe tabarĩre no yote tina ũtongoria thĩinĩ wa Inooro Rũcinĩ studio twĩna mheshimiwa Jamlek Kamau wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo. Kwanyu nĩ Kĩgumo hamuhesha? Kĩgumo kũndũ gwĩtagwo Gĩthima. Gĩthima njakĩte handũ hetagwo Makomboki. Makomboki, good. Na wathomeire Jiris? Wathomeire Jiris. Tondũ Morgan wa banga-inĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie tondũ nake athomeire Jiris. Oh, lovely. Good. No nĩ thutha ndũkĩrĩ wa ya nithaga tene. Wa gatene. Na nĩ nyona nĩ wendete mũno maũndũ ma gĩthomo. Ũrĩa warĩ MP na warĩ na Kĩgumo Education Endowment Fund. Tũgĩaka kinya thukuru ĩtagwo Kĩgumo Girls. Very nice school is still there from scratch. Twambĩrĩirie hara my brother. Skuru njerũ. Tũkinya no tigane siasa mũireha maũndũ matarĩ mega rĩ. Niĩ ndaigira Kĩgumo, mine was work. Neguo. Na gĩthomo nĩkĩo twanyitire kĩpaumbere. Na ndirikanaga for the first time twarĩ na bemwe like 6-7 years in a row. Na arimũ twarutaga very closely with them. Andũ othe kĩnyagia andũ farmers, macukuru, barabara, thitima tarũ kũrĩ toka hubutie handũ hayo na gĩtigio na kĩmwe gĩa thitima. I brought it myself. Rami gũtiarĩ, I brought it myself. Maĩ gũtiarĩ, kareta iyo maji. Na ndoka hubu no mari ũhoro ũrĩkũ. No niĩ ũrĩa itekaga maũrĩ ndigaga PR mbere. Acha. Njiga maendeleo okay. Mbere. Na nĩkĩo ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩkũgeithia kuma kũrĩa Mũrang'a aingĩ mũno. Thank you. Karibu kila wodi nĩ ndĩrona ngeithi nyingĩ mũno. Mr. Jagon nĩ ndakuona watũma message. Nĩ aritaire mũrimũ Jagon. Nĩ aritaire nĩ arenda kũrita rĩu nĩ Senior Citizen. Mũndũ ũretwo Amos arĩ kũrĩa Mũraradia, mũndũ ũretwo Ann, mũndũ ũretwo Kariuki na mũndũ ũretwo nongĩ aretwo Rosemary. Othe maranjĩra nĩ marerorera na nĩ akenu. Muhesh ũguo Muhesh arauga nĩguo Wanjikũ nĩ kũnoga nogete biũ thogora wa mũtũrĩre na kĩhoto kĩa wĩyathi gũtirĩ. Ũyũ atũma message arĩ kwanyu kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Rĩu mheshimiwa Jamlek ica ikuhe tika nĩ kiumia kĩmwe kana nĩ igĩrĩ thiru andũ akuma kwanyu Mũrang'a rĩ andũ ngiri 6 marĩ gũcera thingiro ũyũ wĩ ha Kĩanda wa Ire State House ha Kĩanda na nĩ maragĩciria na mũtongoria wa bũrũri hihi warĩ ho
kama uko ndari ho ni mugianyonire tiga ukorwo ndeho ona ko ndatumanite ni ungioni andu akwa ku reke jokie ohoro cio no maita ma mele hata thina guthi State House hakuna shida yote na guthi State House kama u ni right ya mundu ungigitwo no agikorwo ni yaku ni ya State House ni getha wendie ruriro waku ri sasa hapo die shida inakuja no ngwire omuthe kama over 80% ya ndo acio mathire State House makiuma hau State House moka makiuga one time koguo ri dirona effect onemwe yari handu hariku in fact ikorwo hai na effect no kuonia andu ground ni DCP sikiza ground hau ni hoturi that is what the people marajira aria mathite kundu kuriku wakeri ni horo wa kimako tondu gwenda kurora horo ru na njira ya Tomuranga amtuke bururi mugima tungituika turanyita o wiki gurupu igirira tugatwara State House ni wa mundu wa heo ngiri 10 taru ngiri thathatu andu ngiri thathatu ri o mundu ngiri 10 kama une milioni 60 ciokira Muranga no itiokire Muranga guteithia muingi wa Muranga ciokire Muranga guteithia individuals sigukigura shukari kioski hau mutu kioski it is true no milioni icio 60 korwo ciokire ithondeke thibitari fulani kana kindu kiri fulani kiu ni kia muingi wo no ruri tuthie kurora Muranga ika turore buri mugima 60 million maita mathaturi in a week ni milioni igana ya 8 ugikoguo mwaka mugima wahotera bilioni 9 now first of all bilioni cikenda kama uri umenye ti cia kuyo raheana ni cia thirikari na cia thirikari ri ni citu ni taxes ya turutete kuna nyinduru cia ciringi imwe kana igire yako iri andutete thiini wa maguti ma andutaga ri handu hariku tuheanite mundu besha na igoti no akinya haria handu ha gutugaira na njira ya gutuhe services farafara thibitari na kadhalika aratuhe na njira ya handouts that is wrong tondu handouts ndungirhunia andu othe no riri wajiku ni mugi ndeigire magitwira atiri kuria Muranga tondu he mundu aca mwina nake wathite ngimuria niki riu we niki wagiraga akijira muheshi jamu ndithikaga na mugongo wa nugo marauga nugo maraiga ndithikaga na mugongo wa koguo ri ikoni hau kiona ka hau kiria ri jugaga mundu ni ari no mweshimwa githeti empowerment ireko na gicokagia kiure itondu ni ndirero ni empowerment ireko ni andu marara horwo makahotithio ri wamukira ngethi kuma kuri murataguo muno mweshimwa Kanini Kega ndamwiria arathikiriria na arauga oozing wisdom asante sana salimia my good friend mweshimwa Jamu thank you mweshimwa Kanini Kega na msalimia pia ndira gutwarithia wega ebio twisawa ni kama wini ona de neutral ni ile mwana yo kana oyo bro kegwira kaundu ni tutire kiuri utange jori ana oransa but anyway wari horo empowerment leuli Muranga ni empowerment kujira kuona toire ya boso kana riko boso ini etagwo empowerment nenyo egwandu wa Muranga mareheirwo indo ni beti ndienda kugweta andu maritwa tondu kairitu kau kari ka employee gakwa at one point na ndigenda gucokaniria ni uiguaga kinya uhoro wa gucokaniria na andu ndiendaga muno ningi miaka yakwa nditikiritie kuona you know it's not fair ona ni riu ndiaugira amwe ni nderete ona ndire cokanagia atire bata kama u atire bata wa gucokaniria na no wega rimwe tukamenya bururi une bitu ngai atuhete kamweke gake tuko twiguku for a short time kaida kau just make a difference kaundu kare gwita guteithiriria ri teithiriria netha maisha ma mundu ucio makomba mega uru empowerment yoka gutiri kidu it's okay empowerment is okay not indo cia kuria ti bocho ti mutu na kadhalika tondu icio ra empower da muthenya wa umuthi rucio dayo no kamihe these are the questions koguo manu maundu ni itangenda hihi gwikirira kipaumbere muno kindu kiria kina bata muno kama une mundu angihota kuinta indo ta icio ri
athi anyite jamba njithi kana yuthiri kana atumia kana maundu mau amambiria investment portfolio kana group ri then we are talking good. Hey, na ando ne akanune gukuna mweshimiwa na aga nimwe guikara muno arafu mundu agoka ri ukoraga excitement ndiona message nyingi muno ndero goga iria tariu Mr. Michael Gethae arajira salimia mweshimiwa Kamau. Michael Gethae wow irie muno miaka mingi ati mwakoragwo hamwe twira nake Michael mundu etagwa Bunosi wa Korea Roiro arajira geithia murata wakwa muno Jamrek. Thank you ando ne ige gochiria kuonekana nona kwagwa arafu kuoneka aga ne kore impacted Dr. Paul Kefisho ona kenogo ndero na ndekete akajira gogaithia muno na mudogo etwa Elias ona kerajira wow na Martin wa Muranga Shato lovely ona Martin wa Muranga Shato ine mane na kenarajira gogaithia muno asante sana riu ri heudo ndiraigwa mukiuga andu akiama kia DCP ngaigwa mukiuga atiriri ucio ni mwendia wa ruriri ucio ni mukunyaniri nigetha gukunyanira mweshimiwa ri ithu tonginya tukoro turari kiriko tucokera ri nigetha ugunyanire okay for me to betray you ithu tonginya ko harari agreement not necessarily haya sorry betray the community not you as a person how magiko mara ne endia a ruriri kari kunyaniria ruriri kariko keho gatagate ka ruriri na otono makria thure tari ure ngoko example now no igihuthira na ndakara kare tari weke go example tuge na rere tuge mweshimwa tuge tajeni kagiri nyeru ona umanire wale Kipia County okay ageru ati ni mwendia wa ruriri ni mukunyaneri wa ruriri na ni muteteri na maundu maria areka thiini wa Kipia. I'll explain kagure kama completely dina gathina na gwitwo mwendia wa ruriri okay na by the time giuma kama mundu ukona gathina kau I can assure you that todo ariri mwendia wa ruriri ni kugathia ni mundu urathie kwendia ruriri kuringana maundu marabango ni ruriri agikorwo kama u umuthi na dipoli horo amutumia ucio tonatio ine agikorwo muni ahetwo wira ni muingi na nyaramenya muingi uyu matirenda njira iyo uramatwara na nimamenya muingi uyu marenda guthie njira ingi tofauti no ruwe wina contract nao no hetwira ni muingi ucio ri ukaregara nao we ugathi kuri andu aria maranyaniria ruriri waku ucio ni mundu wa kwendia ruriri no newe tigwatha kuhana kwanyu mweshimiwa tigwatha kuhana Muranga wajuria horo ucio na ndarifa atu aikorwo ugu niguo kuhana to nyiti tugeina nego atiriri tigwatha gikoyo KDCP sorry tigwatha agikoyo mareganite na president niko hihi marayugana hari okondo agikomena ira kondo komwe na tuhure andu ku wada kujira agikoyo I am telling you Kamau I have done my research properly onaya aheire wira wa mawaziri family ciao ke uthia gatiriri Kamau na matura mao uthia gatiriri Kamau nego acio mahetu mawaziri na maundu mau mothe na family ciao ri of course hihi no akiwa na mauthi muno cio athirika na hihi no magathura na kwa UDA na no sawa but is a negligible number very negligible number oto riri Kamau na ngo chokia 2022 tonyi dakire ku William Ruto 2022 agiukarire igirire ri aha nogore gathi oguo ndu marahura ri gathi makoiga ati utire kundu wa guthie ati gwathi ikurukire ati Ruto ari ona andu wathi let me tell you ria twari raizire uria Ruto igirite twari raizire da kamwi ya mwisho and there is nothing good have done umuthi yes gacoka ebere far by far ukira hari Ruto ari muthenya wa umuthi kirithino akagori muhesha President Ruto ri hindo ari deputy ni kwire niwe werehire koi muge koyo kana kure hware hiro ko muge koyo acha in fact todo hihi andu ingi matikio wiri Gachagua was extremely instrumental kajadi na yuko Gachagua ali na kipaumbele muno kurehe Ruto thino wa Kirima and you heard him talk about it you've heard him talk about it Ruto tu werehire wa bere babri akira one Uhuru
Ruto etigwa yeni kureho ti Uhuru tikureho ni Uhuru oetwo ni Uhuru as a running mate o tore Gachagua oirwo ni Ruto as a running mate no Uhuru oya Ruto oka ena kwake Rift Valley no ni ahotire still kuria kuingira Mount Kenya na ndaingirire wika aingirire na MPs aria mari ground hidio. You could not go alone, and one of them was Gachagua. He was the leader of that group. All right, no todwa of course some one wakenda kuoneka niwe eli gutuka niwe nyumu niwe, but Gachagua is a person who did that job. Tanyokoria Kenya ado Nyeri ado Muranga everywhere. And he's a very good mobilizer our ground. Neguo no Ruto arehirwo no Gikuyu. Keguria tiriri. Aikoro ndakirehirwo ni Gachagua ri. Niki kiratuma akona thina umwe. Yokeria kiuga mau. Aja ni digesha. All right. So anyway, nikurekia turarikia anyway. Koguo ru niguo ndaiga ru ni morumo mothe ma siasa. I can tell you for free. Hatare na in doubt in my mind. Direction area turathi muthenya wa muthe thino wa kirima ti ati twetereire Mugikuyu agatwitua no Mugikuyu ni atwite itua haya Mugikuyu ni atwite itua na akaiga ni muhinyiririe na akaiga arenda ngari yake tondu athirio hiki na ngari ene akinya ruiri akirwo uma riu Mugikuyu uyu uri ni akarugama ena ngari yake ni akarugama 2027 Mugikuyu ruko uyu Mugikuyu uyu witu ri wa Mount Kenya ri aroiga atiriri tutaneciri uhoro wa kurugama 2027 ri na ni right ya mundu no nginyagia twambe tunyitare na ndurire ingi o turi Ruto areka agathi akanyita Raila ndanyita Raila no ira ri akiuga ati ona Kenya akarugama araugire atiriri tutikoige wiritwo no matikarugamia mundu. That's the point. Koguo na ithuiri kimwe kama ugikuria kiuri wiritwo no discipline karugamia mundu. Haya riu ri mungirugamia so kedina mbere no munene witora iga atiriri ona akirugamaga ri he's alive kana ni amenya atiriri hena andu angi magirwo ni kunyitana ona o marenda take na nikio turaria uhoro wa opposition unity nigetha andu acio mathi manyitana ri then maiguana ri tuko nyumbani mapema. Haya muheshimiwa ni murenda kirima kenyitane no murahura atongoria thure kinginyitana atia kirima giki kina kama wao ne ugucokeria kirima giki mheshimiwa kina DCP ya yanyu kirima giki kina TSP ya Mwangi wa Kiunjure kirima giki kina PLP dikaneo ya Mathakarua dikane PLP chirwa ciana tadirikania kana ni PLP dikahetie twina thuo wa Mathenge na TND twina PNU ya Peter Munya twina ciama nyingi dutara cia Muranga icio ingi ciroka stagiukite no iragiuka aya sawa itagigitara kiama gitari register muko twiga atiriri mukanyitana ati andu aya guhana atiriri ciama ri ciama no turia mundu atwaraga mburi yake thoko all right ugatora mburi thoko ugakora ino hena mburi ino haha neno haha neno haha no ekora andu manake ino yitu ri urakimuria kindu reka mamiende haya murakirega na kumende no ri ti ati turaho twina mba gutiri bara iria iko ni andu enyewe ti dunia ni andu kuna kiuria kiu ndakirirwo ati andu mutirenda andu angi guku Gikuyu-ini murenda kuirigira ati ni kwanyu gutiri mundu ngore kama andu acio othe wagweta haha ri ile mutikona kema kia Ruto ile muthenya acha TSP Mwangi wa Kiunjure TSP ni Mwangi wa Kiunjure mutongoria ni Mwangi wa Kiunjure arutaga nao ni mubunge wa Laikipia no arutaga nao thirikari ile ko thirikari ya Ruto aruta ko mwena ucio very good riu ri agikore mwena ucio ri na agikoro ni aroka na kiama ri na ikonyenda kiama gikiguike ni Gikuyu itu ri gi kiama gia kiarenda ri ithe ndakenda kiama gia gioka agagitwara Ruto oria andu matarenda discipline okay sawa ni ndanyitora ngukuria na ndirakena tondu tu ndereti ona ija tutirokanirira kiama kia Mugikuyu ni kiriko kiama kia Mugikuyu we mwenyewe niwe ugite ni kiama gitagwo DCP
hau neho mwihoko wa Mũgĩkũyũ ekire gĩthurano ri ti horo wa gĩthurano akiuga kĩama gĩake nĩ horo wa gĩthurano thĩinĩ wa support Kamau tondũ wa rĩrĩ ono UDA ri rĩrĩa ingĩrire Mount Kenya ri hatirĩ handũ ngĩte gĩthurano thũno nĩko gĩkorwo kĩa mũico alright ukenda kindu ugacoka ruga githura niguo ndarigwo Mũgĩkũyũ acemanirie ri gwacemanirio ko Mũgĩkũyũ aketukia kiuga kĩama gĩake to nginyagia kama gucemanio I can tell you for free you look ukona uria kurathii ground okay ukaigua Kamau ndukurirwe kama maundu maingi unyite gutu sikiza wa Kenya waigua ri waigua ukamenya kurathi nathe ni ukugete ati mung'ethaniro ngiaga urumwe ni ugwati ni urona ta kurikia mwe hamwe andu wa opposition I'm very confident nginya Matiang'i Kalonzo by the way Kenya jeri uhoro wa Matiang'i tukirikia na Jubilee tondu ndakiri Jubilee na juge ni first of all kamuri kana ni register kama kia Jubilee for information ona document muiturio kwa muci na twarikia ku register kama kiu my understanding was negoteithia turateithia munene wa bururi then Uhuru wa Kenya then turimsaidia no ri wara tukinyite muthenya wa umuthiri no njende kuria mugathe Uhuru wa Kenya tana njira gitio muno makiria ana murata wakwa tondu ni turamenya Uhuru wa Kenya atadae na bata na siasa tondu gutige gitugiga kirugama kinene gukira kiria na kiori no tumurie atuteithiririe athake siasa cia haiguru above regional politics Kalonzo murata wake Rigathi murata wake acio othe amanyita mari othe amare hamwe bururi tuthondeka na njira iriku tondu thu ya Mũgĩkũyũ kama wire hori ti disunity area ya Mount Kenya ti ara turashidana na Mount Kenya ni external niyo ni gatunina twakwĩmenyerera koguo ni kuringana na ndirona Jubilee ingenda guteithika biu kabisa no nginya gĩtĩkĩre kĩama kĩa DCP nĩ kĩahitire ground na andũ magĩtĩkĩra no tarĩrĩ Kamau mona kĩgĩthi kũhikania rĩ ũngĩthiĩ ukione muiritu na muigwa na muiritu ucio ri na ubange nake ri na hari o mundu ungiwendaga muiritu ucio ri mundu ne agiu no kumenya o muiritu ni oirwo tene agitigana maundu mariko nacio Jubilee ugu nugu magi ko magika etokwigwa to no megucokia macokia na mena mucemanio and I can tell you for free macokia ni atiriri atiri bata wa ukagira undu matuke humiliated get total humiliation Matiang'i is my friend ni mundu tu inake tu untara nake alright na nĩ maundu mo advice angikorwo ni arenda hihi gukorwo akirugama giti kia president ri ni athi arehe base yake moke manyita na Kalonzo Musyoka na mwansena Rigathi Gachagua and other people wakina natembea ugu niguo tugacida Ruto ndenda ugi horo mucimiwa na mundu wajira ati maundu mau marekekire ira kimorori na docio ni gutuma maratumitwo ni mutongoria umwe kuma mwena ucio wa Murang'a mathi magathukia mucemanio wa Maua ugo horo mucimiwa reke njuge atiri Kamau tondu horo ucio ni horo wake ha kia kiu kihau kimorori haria kuratuika ni harenda gwakwo magoti na handu hau rakwa magoti right now niho anakitu mathakagira mubira na he kindu gitagwo public participation nini njiraga andu atiriri ungikaheo wira wa utongoria Kamau tiga gwathana na kibua thikwe Wanjiku muikare Wanjiku ni mundu mwega muno muikare nake thi angikorwo matirenda ri do something else na ninguririkana Kamau tondu nĩ agakuĩte horo ũyũ he thukuru ĩtagwo Kĩmorori Primary School tukirikia ndake matu na thukuru ĩno Kamau rĩ yathamĩirio harĩa rĩu ndithi marĩ ĩgĩthiĩ gakwo handũ hangĩ no harĩa yakirwo rĩ yarĩ mĩgũnda ya andũ koguo rĩ he andũ mathire igoti-inĩ na he ndaigua he mbeca nyingĩ mũno yenda kũrĩhwo andũ arĩkũ acio
tutikioi hihi kana kwina mubango wa kunyitithania ici irarihwo haha na kia giki no nie at all times ni mundu wathikiria ground ndina wajiko wa ground na njaja budget Thengio muno mheshimiwa kurigana uria wari ndona ndigwitaga kaige ndona ni turahotana nego katwalisha cia Murang'a nego katwalito mathani nguri gathaa kamwe kanini no nego katwalisha Murang'a tondu ona kuko na mundu maingi muno makiria no ndikwenda kwamba kumahutiria ici tondu kama ukendwire urumwe witu tagikuyu wina bata muno makiria gukira barabara ici turarwa county na Karagwe nego asante reke tukinye hau Njoroge oka ni undu wa memerekia murihire tita guko kumago